magikuguna magiguteithia maundu magituma uhigirire nigetha witheme na maundu mamwe matumaga andu mathie makahumanirie kuria magoti-ini ukaigua andu maikarite ku miaka 20 miaka 10 na ni maundu ngihota guikara tu umenye na wire o acio maragutwara magoti-ini ukimere tigirai haha hapa hakuna kesi ni tuko tukicemania nake kahinda gatari kuraihu in the next few minutes tukorwo twinake but in the meantime nyabe ngikuririkania ati thiini wa thimu yaku hara hashtag 462 hasha hau niho racagura imwe ya box icio ithathatu cagura imwe we nae maundu maku maguikarire wega ta Victor amebeba 210,000 ni undu wa guthie thiini wa star 462 hasha nake ni ekung'ang'anite maito makinya 5 ngikuririkania gwakinya guthaka na gatagati ga ciringi 50 guthie nginya ciringi 1,000 guku wikanya-ini kega kwihotanira gatagati ga ciringi 100 guthie nginya ciringi 300 na ikorwo ciaku nigetha hote kwiveregenya no hote guikara o toria we ungienda kahinda-ini gaka. Kameme Classifieds. Wena mwana urekire form 4 na ni uramwethera college njega murehe CITC Technical and Business College Thika ithomithagia kothi cia diploma, certificate, craft na artisan na igeranio ciao ni cia NEC, NITA na KASNEB. Mena kothi tiganite ta electrical engineering, plumbing, hairdressing and beauty, hospitality, automotive, fashion and design, human resource, mechanical engineering na ingĩ nyingĩ. January intake no irathie na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ wona weyandĩkithia mena offer ya hairdressing ĩrĩa ũrarĩha ngiri 5 tu. Ũhoro makĩria hũra 0705 057 428 kana 0722 277 523 kana mandĩkĩre kũhĩtũkĩra info@citcthika.ac.ke kana ũcere rũrenda-inĩ www.citcthika.ac.ke. Kameme Classified. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrĩrĩa mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Asante ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi wakiri ndera ukunengereria kanya nigetha ugeithie muthikiriria witu na nigetha tuhote guthie na mbere. Okay, thengio muno Mansaimo. Yes. Wa mbere ni kwamba kugeithia muthikiriria wa Kameme FM. Kameme ni Kayuka muingi. True. Na andu ni magathikagiriria. Very true. Ni ngwenda kwamba kugeithia andu a mukuru-ini kuria gwitu. Kuma Icamara kwa Kata guikũrũka ũguo kinya kũrĩa mwena wa Matuto gwitu. Yes. Na iria icio ciothe ciageitwa ũguo othe ndĩkĩmere makĩingĩre mĩtambo-inĩ niguo nigetha tũgĩthome no kĩmere tigĩtĩ ũretha tondũ makĩbabageria kũgeithia andũ gũkũ mĩtambo-inĩ ũgĩcoka kũigua rĩ ũkaigua eirebe-inĩ. Aca niĩ ndirĩ mwana siasa niĩ ndirĩ mwana siasa tondũ kwambia gwĩtigĩrwo mũno nĩ mũbungĩra wĩ kũu kwanyu ambia gwĩtigĩra mũno mũbunge witũ rĩ ambia kuga atĩrĩ na kwĩna mũndũ ũrathiĩ kũrĩa gwa Kameme onake no wakiri by the way nĩ mũrata wakwa mũno. Thank you. Na twagĩthomire nake na nĩ tũkĩarangagia. Very good. Na koguo tutingĩhĩtania na tutingĩrũa. Niguo na nĩ wĩra mwega mũno aruta mwena wa mũkũrũ-inĩ. Asante sana. Koguo no wega ndũĩ gwakĩrirwo kinya wega wambagia na mũciĩ. Koguo ngĩthomithia bũrũri no wega ngagĩtigĩrĩra andũ a gwitũ nĩ marakĩigua. Niguo. Wa kerĩ nĩ harĩ mwana igĩrĩ ngwenda kũgeithia cirarĩ na birthday ira ndariganĩirwo nĩ kũmawish happy birthday. Metagwo Martin Warũĩ na William Warũĩ. Imwana icio igĩrĩ nĩ mahatha. Na rimwe nĩ ciatutukanagia mũno niguo kinya rĩrĩa twakũraga hamwe na ngwĩciria no nĩ imwana njega. Ngwĩciria no ikĩhĩngĩce andũ nĩ identical twins. Tondũ nĩ mahikanĩtie ngũkĩhope matigĩthiaga magatukana. Mahikanĩtie ndũngĩmeta imwana
no mbeũ njĩthĩ matikũrĩte iromete arume arume nĩkwenda kũgeithia arume gwĩcia okorwo nĩ mahikanĩtie marahũrana na mathĩna ma bũrũri ũyũ ta arume arĩa angĩ no magĩkuĩte mũrigo wa bũrũri exactly na koguo nĩ ngatho mũno mbura nĩ yurĩte Mansaimo true na ngũgĩciria gũtikĩrĩ andũ maragĩcaba nĩ tondũ wa mbura ĩno nĩ yurĩte tukagoca Ngai tondũ nĩ gũkĩrĩ kũndũ irio irahanaga ta igũrũ especially mbembe kũrĩa andũ maraugaga nĩ itigĩtie mbura ĩmwe na rĩu ngũgĩciria mbura ĩno yũkĩte kũrehe mũhono nĩgetha irio icio ituĩke nĩ ciakinyanĩra mbembe icio ituĩke nĩ ciekĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha rĩu makĩhota kũgetha na tuone bũthi nĩma yes na ngeithi cia mũico ngwenda kũgeithia my aunt ũyũ rĩ yes etagwo wa Njũgũ arĩ mwena wa Tetũ andũ hetagwo mathako-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twaragia ndeto cia atumia kinya mahikĩte no magae yes no kĩrĩa kĩngora kĩnjĩra rĩu tondũ ndakiumire kwanyu rĩ ndũgĩthiĩ wĩra mũthee nĩ ndĩragĩciria kaũndũ kau rĩ so anti wa Njũgũ akĩrĩ arĩ ndĩkĩmũgeithie nĩgetha kaũndũ kau gagĩthire ndĩkĩmwĩra kamũgũnda nĩ gagĩthirire hatirĩ kĩndũ gĩtigaru ndiarĩ serious mwena ũcio nĩ iganĩre kũu arĩ kũu arĩ nĩ athikĩrĩria angĩ ndaragĩria tiwe exactly anyway nĩ twambĩrĩirie topic njerũ wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte na nĩ twambĩrĩirie ndeto cia njĩra igĩrĩ iria twaugire cia kũingĩra thĩinĩ wa succession na tukiuga njĩra ĩmwe ĩtagwo testate na ĩngĩ ĩtagwo intestate na tukiuga testate nĩ ĩrĩa mũndũ akoragwo atigĩte will nĩguo nayo intestate nĩ ĩrĩa mũndũ akuaga atarĩ na will na tukiuga tũkwambĩrĩria ndeto cia testate true na tukiarĩrĩria na njĩra ndiku ndeto cia will na tukiuga will ni expression ya wishes cia mũndũ nĩguo na nĩ woni kana wendi wa mũndũ akoragwo akĩandĩka thĩinĩ wa maandĩko marĩa na nĩ twaririe tũkĩgweta ndeto cia functions cia will nĩguo kana maũndũ marĩa will ĩkinyanagĩria kana marĩa ĩkaga bata wayo true na tukiuga ndeto cia appointment ya guardians tukiaria ndeto cia appointment ya trustee tukiuga ndeto cia payment ya liabilities na taxes na maũndũ maingĩ twaririe na mawĩra marĩa will ĩteithagĩrĩria nĩguo na oho no twacokire tũkĩhutia characteristics cia will kana nĩkĩ kĩroragwo nĩgetha mũndũ amenye document fulani nĩ ĩra qualify gũtuĩka will kana ti will na tũgĩkĩgweta maũndũ macio tũkiuga na bona no mũhaka ũrore document ĩyo nĩ ĩra express wishes na wishes icio cia expressetwo rĩ nĩ inyitithanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio na also tũkiuga nĩ kũronania atĩ maũndũ marĩa ma wishĩtwo hau rĩ nĩ magũtake effect after mũndũ ahurũka kana nĩ mbere then no twacokire tũkĩaria tũkiuga characteristic ĩngĩ ya will nĩ atĩ will nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ambulatory na tũkiuga ambulatory nĩ kuga will ĩyo kana document ĩyo nĩ ĩrĩ na potential kana capacity ya gũkorwo ĩkĩhandle indo iria ingĩ cingiumĩrĩra after will yandĩkwo then ũndũ wa mũico twagwetire nĩ twaugire atĩ will so long as mũndũ arĩ muoyo nĩ revocable na hau nĩho twarĩkĩrĩirie koguo kahinda gothe mũndũ andĩkĩte will so long as mũndũ e muoyo no andĩke will ĩngĩ ũgacenjio ĩrarĩ ho na no wongerere harĩ kĩndũ twĩtaga codicil codicil nĩ kuga harĩ will wandĩkĩte no nĩ harĩ gĩcunjĩ kĩa will ũyũ ndũrenda kũmĩcenjia yothe no nĩ ũrenda gũcenjia gacunjĩ fulani gacenjagio na document ĩtagwo codicil ũkandĩka ũkauga thĩinĩ wa will yakwa dated mũthenya mũna nĩ harĩ gĩcunjĩ ndaugĩte ũũ no nĩ ndĩrenda gũkĩgarũra kana gũkĩamend gĩthome ũũ na koguo ka document kau gathiaga kanyitithanio na will ĩrĩa getagwo codicil nĩ ka appendix nĩ kanyitĩrĩra nĩ kongerera ga thĩinĩ wa document ĩyo koguo rĩguo gĩthomo will ĩthomanagĩrio hamwe na codicil na ũngĩkĩenda gũkorwo ndũkwandĩka codicil then mũndũ nĩ arivokaga will yothe ũkamĩandĩka afresh na hau nĩho twarĩkĩrĩirie ndeto cia characteristics cia kĩndũ kĩu twaugire gĩtagwo will rĩu rĩ mbere ya ona tũthiĩte mũno rĩ nĩ twaririe ũhoro wa especially mawĩra marĩa will ĩkĩrutaga na tũgĩkĩambĩrĩria hau ũhoro wa trustees and all that na maũndũ macio mothe he kĩũria ndoririo nĩ mũndũ na ngwĩciria hihi no wega twambe tũmũcokerio tene nĩgetha
ona githie na mbere na tabarira eno ri tondu niugire it's an eye opener ni uriri atiriri guthoma o ri andikite hi please uria wakiri the difference between one to hold in trust and two to hold in trust for life. Yes. To hold in trust. Yes. And to hold in trust for life. Ndidio kana rwaigwa maundu macio. Maundu macio mekuo na mundu ucio roria kiuria kiu. Yes. No akorwo ararora kiuria kiu either na njira imwe ya ici ngugweta. Topic ino ni topic iri thiini wa intestacy. Yes. Na intestacy tutimikinyereire no turikinya handu hau. Koguo eterere. Tuthie riu hau ha intestacy. Ere ha intestacy no ndimugwetere briefly. Mugwetere tu. Although nitukagithie deeper twakinyagia hau. Thiini wa hindi ria mundu akwite atari na will. Yes. Na especially thiini wa mitugo ya Ugikuyu. No akoraga matuko macio ma tene muthuri ni akoragwo akiandikithia mwana wake uria mukuru thiini wa taito ya mugunda kana ugakora family ni igiri kana nyumba ni ta igiri no ugakora mwanake uria mukuru thiini wa nyumba icio ni andikwo thiini wa taito ti atuike mwene no anyitirire taito eyo engi on behalf ya ciana ici ingi hindi ire ithe atariho na koguo trust ni kuga ni kunyitirira kindu ni kwihokerwo kunyitirira kindu gatagati kana handu ha andu angi mariho iyo ni njira imwe trust ingiuka na hindi ria mundu ucio andikwo taito-ini taito yo ndituikaga yake kana ndiatuikaga yake taito yo gutuikaga ame hold interest of other beneficiary mwene mugunda angikorwo ndariho mwanake ucio agirirwo kwensure mugunda ucio ni wagairwo ciana ici ingi tondu andikitwo ari ta kiongo na ni mutugo wekagwo ni Agikuyu ni tondu wa gukorwo mwana uria mukuru ni akoragwo ahetwo giteo niguo mwanake mukuru ni ta muthuri wa muci ucio ona ikwaiga kihigo kuru no taithe ni taguo riu hau uguo koguo riu ucio a hold interest aholdaga on behalf of the beneficiaries koguo ciana ici ingi cingikabatara mugunda ucio agirirwo guka gutransfera ciana ici ingi iyo ni njira imwe ya trust now ni hari trust for life na trust for life no ndimi explain na njira igiri onayo njira ya mbere hindi ria muthuri akua atiga mutimia na ciana watho ugaga indo iria personal cia muthuri ucio ciagirirwo kunengerwo mutimia koguo icio ni necklaces ni indo iria personal jewelries thimondo ya tuindo tu personal tu tuthiaga kuri mutimia uria watigo then indo ici ingi ciatigwo residuary indo ta migunda ngari ke wathugite mutimia ucio agiaga na kindu gitagwo life interest koguo ni kuga no andikwo thiini wa indo icio ciatigara aci hold so long as ari muoyo akoro akienjoy benefits cia kindu kiu kinyagia hindi iria agakua riu arikia gukua nirio indo icio ci distributagwo kuri ciana iyo ni njira imwe ya hold trust for life yeah tumitaga life interest njira ingi life interest ingiuka ni hindi iria tari for example ino tugaga thiini wa will no ucagure a trust uge hari indo ciakwa fulani ndirenda gucigaya no ni ndirenda kuhingura trust hold indo ici na ni ukoraga andu angi mauga so long as no ikorwo iri trust ya hindi iri uri muoyo koguo ni kumaanisha kindu kiu uri muoyo no kiri thiini wa trust na no uge so long as ndi muoyo kindu kiu githie na mbere kuholdwo in trust no ndakua ri indo icio cigaywo kuringana na will that is another way life kana trust for life egiumirira jerege igi explain trust for life ni hindi iria mundu atiga will auga indo ici ri ni nyitirirwo on behalf ya ciana ciakwa kinyagia ciana ciakwa for example so long as cie muoyo cikorwo cikienjoy benefit
then ciana ciakwa ciehera ri indo icio ri no ci transfer yo kuri grandchildren that is also another scenario ya trust for life egiumirira however riu maundu macio ri nitukamaria twakinyirira topic iyo ya intestacy. Thank you. Yes, ndugugiciria mukuria nyota waku na hihi angwiria o iratuma urie kiuria kiu ngwiciria hihi no ahota kuingiranwo nayo nigetha we eberegenya amenye kiria kiragituma akiuria uguo. Yes, tondu ringi na ringi mundu akiuragia nigetha akimenye na ngikorwo riu tutinahota kuhando exactly thina uria naguo no agicokera kiuria kiu twakinya topic ini yo nigetha riu tukiaddress. Thank you. Yes, twakinyire haria ha ati will no miandike umuthi rucio ukiri orore mukaguo wega uthi umweherie wiru-ini one njera one murorere uria arakorora na mwikire uria arathi one ukona riu uyu ngobatara gwiciria orongi gwiciria hau no twakinyite yes na koguo tukiambiriria ni twaugite ni hari freedom ya kwandika will yes na tukiuga o mundu wothe na ni tukurora topic yo maybe before tulikitie program ni ati mundu wothe ni ari na wiyathi wa kwiyandikira will yake so long as ena indo na koguo wiyathi ucio ukaga na kwandika na kudistribute indo cia kuria urenda na kinyagia ku revoke will iyo koguo situation kana circumstances cingicenjia uri muoyo no ukire no wamed kana ucenjie will iyo no migarurani o maita maingi o uria ungienda na tukirekereria tukiuga will iri gakorwo ya muico iyo niyo igakorwo iri will iria ikatwika recognized ta will ya mundu ucio na koguo hau niho twarikirie characteristics cia will na koguo umuthi no nyende twambiririe na advantages cia will ni iriko although ngocithie ndiciitukiire na njira huthu tondu ni ihanaine na functions cia will no riu nitukuona hari maundu mangi will kana kuri benefits ingi cia will citahutitio thiini wa functions nitwagwetire thiini wa functions tukiuga will niteithagiriria mundu ku maintain control ya indo ciaku ati kinyagia uri mukuo ni urahota yani mugambo uria watigire kana wishes ciaku iria watigire ni ira implementwo ginyagia utari muoyo na koguo hindi iyo ni ugukorwo uki-exercise control in absentia ati andu ni mareka maundu maria watigire wauga na ni twa explainire maundu macio na tukiuga control uria ikoragwo na uria mundu ekaga now one advantage ya will ni ati exercise ya control no wikare oguo urore wone indo ici ndatigira mutimia ri ndahota kuhuruka mutimia na kiathi ahike niguo koguo indo ici intention yakwa yari ya guteithiriria ciana no mutimia uyu ahika indo icio magathie ku enjoy na muthuri urio kamuhikia na koguo ciana ici no ciage ku get as much benefit uria ungienda na koguo no uge atiriri okay tondu ndirenda indo ici ciakwa cigatigwo na ciana ciakwa ri in case mutimia uyu ahike ri ingienda indo ici thi atia koguo no uge indo ici gicunje gikiri ni ndatigira mutimia no ici ngiciothe ri ithie kuri ciana ciakwa so in that case ni urahota kuhandle situation ati ona mutimia uyu angirimari ni uramenya kuria gathie indo ciaku itigathie ku no ciana ciaku ni ka benefit that is one way ya ku retain control ya indo ciaku faida ingi ya will ne kiugo ne undu uria tugaga ne ku avoid rules cia intestacy intestacy ne kuga hindi iria mundu akue na will ni uri na wiyathi kana ni uri na freedom ya gucagura no kuhe indo ciaku no the moment waku utari na will indo icio citigagirwo igoti na igatigirwo andu aria matigwo mari muoyo magayane indo icio koguo ni kuga nduri na control na agikorwo uri muoyo ni wendaga ku benefit mundu tari wa family tondu intestacy andu aria ma benefitaga ni andu a family na andu aria mwitanitio nao na njira ya githakame
andũ acio nĩmo matigagwo makĩgaya no angĩkorwo nĩ harĩ na mũrata warĩ nake kana nĩ harĩ organization wendaga benefit kana ta ũrĩa twaugĩte mwĩrĩ waku nĩ wendaga ũthiĩ ũgateithĩrĩria thĩinĩ wa research thĩinĩ wa intestacy maũndũ macio matingĩkĩka no ũhote kũmeka thĩinĩ wa will koguo rĩu nĩ avoidaga icio ya intestacy rules ĩrĩa hatakoragwo na certainty ũrĩa indo ciaku cigatuĩka cia kũgaywo na koguo ĩyo nĩ another advantage faida ĩngĩ ya will nĩ atĩ no avoidaga kana nĩ ĩrehaga kĩndũ twĩtaga administrative convenience administrative convenience nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa wacagũra kana hĩndĩ ĩrĩa wandĩka will nĩ twaugire mũndũ nĩ acagũraga representative na koguo representative ũcio twaugire etagwo executor angĩkorwo nĩ mũndũrũme angĩkorwo nĩ mũtumia tũmetaga executrix hĩndĩ ĩrĩa wacagũra andũ acio nĩ makoragwo na administrative power thĩinĩ wa will tondũ hinya wao maũrutaga will-inĩ igoti nĩ gũconfirmaga hinya ũcio waheirwo nĩ mwene indo na koguo nĩ teithagĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ andĩkwo harĩa arĩ executor no ambĩrĩria kũ-implement wishes cia mũkui for example angĩkorwo mũkui augĩte acinwo ndũrabatara gũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha ambĩrĩrie gũcinwo nĩ ũkwambĩrĩria kũ-implement immediately maũndũ marĩa augĩte koguo thĩinĩ wa administration ya estate yaku ũgakora nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa tũreta convenience koguo maũndũ makahũtha tondũ nĩ iguaga maita maingĩ andũ magĩthiĩ igoti-inĩ either andũ nĩ marũngamirie mathiko matigekwo angĩ nĩ mathire mauga maũndũ mangĩ kũrĩa andũ marenda gwĩka DNA maũndũ macio mothe no angĩkorwo mũndũ augĩte akua acinwo immediately kana within 24 hours akorwo acinĩtwo so nĩ ũkona nĩ kũ-reduce ngucanio nyingĩ iria ciumanaga kumana na ndeto cia gĩkuo another advantage nĩ twaugĩte nĩ appointment ya representative ĩyo nĩ tũmĩigwetete na njĩra nyingĩ ndikwenda kũmĩcokera rĩngĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũhutagia mũno athuri especially ya Gĩkũyũ nĩ atĩ will nĩ gũteithagĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo full disclosure ya indo ciaku nĩ ũhotaga kwanĩrĩra kana kumbũra indo iria ciothe wĩnacio maita maingĩ nĩ ũkoraga athuri a Gĩkũyũ magũraga tũindo makĩhithaga na kũrĩa tikwenda ũkoraga mũndũ nĩ agũra kaburoti ka Markis nĩ agũra kangĩ na kũrĩa ena tũ shares na hau ena tũindo tũngĩ na hau no gũtirĩ mũndũ ũĩ tondũ ona tũtaito twekĩrwo athiaga na taito ĩ mũhuko akomaga nayo na agokĩra nayo gũtirĩ mũndũ kamenya indo iria mũthuri ũcio nacio na koguo andũ nĩ makoragwo na kahinda karitũ na indo nyingĩ nĩ ciũragĩra especially hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua atarĩ na will tondũ ahota gũkora harĩ kamũfloti aragũraga mara na gatirathiĩte process ya taito nĩ hĩndĩ marandĩkanĩire agreement na nĩ arĩhĩte mbeca no ndarĩ na taito no tondũ gũtirĩ mũndũ erĩte ũgakora family ndĩramenya indo ici ciĩkuo no hĩndĩ ĩrĩa wandĩka will mũndũ nĩ aristaga indo ciake ciothe harĩa akaunti ciothe na bengi iria irĩ kuo na indo iria ingĩ mũndũ angĩkorwo enacio na no ende ikinyĩrwo koguo nĩ teithagĩrĩria mũndũ gwĩka full disclosure ya indo ciake ũndũ ũngĩ obvious kana benefit ĩngĩ ya will nĩ atĩ nĩ reducaga disputes hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wa mũciĩ atigauga indo ciakwa ndĩrenda cigaywo na njĩra ĩno family maita maingĩ nĩ iguaga andũ makiuga mũgambo wa mũthuri nĩ atigire auga na koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩrũga kana agayũkane na ũhoro ũcio koguo andũ nĩ matuĩkaga a kũrũmĩrĩra maita maingĩ ũrĩa will ĩrauga nĩ tondũ nĩ wendi wa mwene indo ũgakora rĩu haro iria cingĩaumĩrire nĩ cia reduce na nĩ ciathirathira benefit ĩngĩ nĩ atĩ no ũhote toguo ngũtarĩirie hau kabere ku benefit andũ angĩ matarĩ a family no provide outside the family koguo mũndũ mũtetanĩtio nake mũtiĩtanĩtio gĩthakame no ũhote kũmũhe no ũhe father in law no ũhe mother in law kana andũ acio angĩ marĩ nja ya
thiini wa thakame yanyu. Kanitha no uge kamugunda gaka kia kiu thukuru ni ndakiheana thibitari niguo acio the koguo ri wiru ni teithagiriria kana ni koragwo na advantage yo ni ukahota kuhe andu aria mari nja ya family yanyu. Another point twaugite ni appointment of guardians. True. Na ni twaugire no ihapenaga hindi iria kuri na ciana itakinyitie miaka 18 na koguo no wende mundu wa kumaramata na wiru ni guteithagia go specify ni mundu uriku ucio rona no trust na ciana ciaku. Undu ungi twaugire na ndikogwete na njira nditu ni disposal ya mwiri niguo ni ukuhota kuheana directions na manzaimo kuri andu makoragwo mari so particular. Ati kinya mundu ni arauga nie ndakua niguo ngenda gwikirwo nguo fulani niguo ngenda kuigwo mochari fulani ndikenda gutwarwo kanitha kana ngenda gutwarwo kanitha andu matikaigoka gucakaya yani ukoraga mundu gutikareo tata fulani ndakaigoka mathiko-ini macio kenothia uria waregire na thire wakwa ndakaigoka. So ni ukoraga kuri andu mari so detail ugakora mundu wiru-ini yake ena page ta igiri ciraheana detail cio ria agekwo ahuruka. But now undu ingenda kugweta turi hau ni ati gwakinya ni ndeto cia disposal ya mwiri undu ucio ti binding kana ki watho undu ucio to muhaka muwike uguo mukuyagire ti obligation ya ki watho ni wendi wa mundu ucio niguo. Watho na magoti ni maugite na njira nene ati mundu akua mwiri ndukoragwo na faida oneriku ndungihũthĩra mwiri ucio kuri hathire ndungiwika ate yani there is no property in a dead body. Kuga uria mwiri waku exactly ugwikwo wakua tondu wakua no wakua na mwiri ucio no watigwo uguo na nduri na faida yeyote. Koguo family no irore yuge uyu ni woni waku no augire tugocina tutigugocina niguo niguthika tuguguthika no riu ati ona wandika hari uria wothe ukenda wikirwo to kwi andu mangikiuga ihi ni ndera guthikwo na ngari yakwa ihi ndera ngathikwo riko na mbeca ciako iri momoro thikwo hau riko family ni kuga there is no property in the body kama guthike na indo macoke majigire otuko very true. Asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kamuingi ningetwo Man Simon twina wa kirigicuke wa nyingi guko studio na ni tugithiete wega ucio niguo mwihoko wakwa tondu ungiuhiga ona ni ndiramenya ni urohiga no ningi ngikuririkania no hote guthondeka thendi mbeca ciaku na njira ya guthii haria *462# ni *462# au ni uracagura imwe ya box icio ithathatu cie hau cagura orio ni amu na mathaa maya no umire wi muhotani ririkana urathaka na gatagati ga ciringi 50 guthio nginya ciringi 1000 na nguririkanie ni ati ni ukwihotania gatagati ga ciringi 100 guthio nginya ciringi 300 rino ihinda riaku ni amu haria wathakira ngwiraga hau niho kindu twitaga draw yaku ikoragwo this season. The ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, It's 1-1. the German FA Cup, La Liga, Williams in there. Champe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. nayo ngwataniro ya Gema riu ni Gikuyu Bumeru na Ikamba na ngikuririkania ati ungiandikithia ta mumemba wa Gema ni ukota kunyitanira kana kunyita ikinya na itemi thiini wa matanya ma ngwataniro ino na ngikuririkania ukiandikithia nigetha tuke mumemba hinya *483*7777# ni *483*7777# otaukana na matunda ta memba aria na kuyandikithia no ciringi 100 peke yake. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagema 92.3 FM Kameme kayo kamuingi
ithe wa Gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba we Njaramba nĩ kieka ino amenya kuramuonia gucagura box Ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we Ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia 6 uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga ndwiguanagira wiru na ndwigathaga ona nduri mwitio wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga ndwiguanagira wiru na ndwigathaga ona nduri mwitio wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira wendani taskiza tune yaku hihinya *860 *378#. Jetago Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, Githurai 45 campus na matura maria marigiceirie. Ngihakikishira muciari atiriri, tukoragwo na a team of experts aria mateithagiriria ciana citu gutwika njorua cia technical skills magakorwo muhari wa mbere thiini wa job market. Rehe mwana waku guku Petans tumufundithie kothi cia moko ta hotel and catering, hair and beauty, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tushere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Neza igiri na ndagika 43 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwiri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigate moringi riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Geithio ni mwiruri tumwitaga mwiruri wa Simona akugeithia muno wakiri na niguonete muthuri witagwo John Juma John Juma atuthikagiriria ekundu gwitagwo Milton Keynes kuria Ngeretha ona njira mevara na madam wake witagwo Hannah Juma mathie kugeithia mathaindu witagwo Mother Ngugi itura ria Luton na no nguonete mundu ungi witagwo etagwo ri Shiro Jude Kamau Monza tayari alikuwa amekusalamia sana mitambo-ini ndageithika muno ona Dr. Hook na mundu gwitwo Sir Nixon Burwadugere ucio wakiaria ndeto iyo ya mundu akiugite ndera guthikwo guku icoka agitoro na guku riu these things are there na mwarimu Kimiti wa Muriu ndaciamukira na mundu ungi ugwitwo muthuri Tikoigi wa Nduho ukugeithĩtie na PK wa Mso asante sana ndageithika muno riu twakinyia horo wa mawega kana faida cia mundu gukiandika kimenya ati kwi maundu ngiandika wiru-ini especially makonainie na uria ungienda mwiri waku disposal family maige we wi mukui
nauga nduri nauga it is good wala wathire ale ale bo mama ngetutigithie yes nito kinyuki kinya riu ringi so riu macio nimo maega ma will ni ukoraga maita maingi andu ni maroria will faida wayo ni iriku niguo na before tuthiete the other topic yes no nyende tuhitukire briefly niki gitumaga andu matikandike will kana maundu mariku andu maroraga makauga anga ndikwandika will yes no ndu wa mbere ni kindu gitagwo superstition superstition ni mawitikio mari andu makoragwo namo yes especially ukithie kwira muthuri mugikuyu ati ni urenda andike will exactly na korwo riu tumiaka twake ni tuthia ngoto gukora kuria tiri riu na urenda wambia guthetha no wambia guthetha urenda ngue true so riu ni kuri those beliefs kuri andu metikitie wandika will ni ugukua kana ni guthetha gikuo yes na tima na kana maundu macio matikoragwo mari founded thiini wa utafiti kana ono riku so no mawitikio kana neguoya ni maguoya maria makoragwo ho ati ndandika will ni kwigaya na wegaya riu ku ni gukira gikuo karibu sana karibu nyumbani so riu andu mageciria waga kwandika will ni uku extend maisha na gikuo ni gia kihithirwo muno gutire mundu menyaga haria gikoragwo koguo ndungihota ku prepare gikuo guka so the best thing gwika ni kwibanga witene nigetha okay reduce maundu maria twakiuga kata mathina maria makiumagira mundu akua atari na will koguo superstition icio andu meherie thiini wa meciria mao na makoro makimenya will de contribute kana de haste na gikuo kia mundu tondu mundu agithiagirwo haria kibangirwo undu ungi ni andu ni maugaga hatire na bata kana will ni pointless ndire na faida oneriku na ngugetikia kumana na kirathi kio muthi na last week andu ni makiona mawega ma will na koguo icio na yakuga will nditeithagia na njira o yothe ni makiona will toko distributed ni kuri maundu mangikaga na ni kuri issue ingi ikirehaga na by the way Mansaimo thiini wa will ni kaga kinya kindu gitagwo estate management yes estate management ni kuga no hingore kindu gitagwo life trust kana a living trust trust yo handu hakwandika will ega no create trust holdage indo ciaku we muoyo toria kambuni yandikagwo indo so wagura kindu ta mugunda handu hagukiandika ritwa riaku ugakiandika trust ine na trust yo uri beneficiary na ni kuri advantages actually nyingi muno tondu kindu giothe wa transfer thiini wa that trust gitirihagirwo tax niguo andu mati maundu macio no riu that's another topic but ucio ni mawega mamwe ma gukorwo na indo ta icio will andu aingi ni maugaga ni creataga controversy tondu wendi wa mundu tiguo wendi wa ciana ciake kana andu aria tiga na koguo mundu andu ni makoragwo na expectation no ahota gukora ni hari mwana omwe wa prefer muno kuri uri ongi hari mu family imwe hari nyumba imwe yarorwo kuri iri ingi riu kaigwa andu makiuga ndauga woni wakwa ri andu mahota kwambiriria ngucanio mauge ni ndendete omwe kuri uri ongi no ungi wi against the alternative yes ugutiga andu makirwa tondu riu andu othe maguko makihimbiria indo iria ciatigwo koguo kaba andu manegenage ati umwe ni aheo indo nyingi tondu mwene niwe muheani guoya ungi ukoragwo ho ni andu ni makoragwo metigirite legal documents kana kindu giothe kiramanyitithania kiwatho na koguo mundu akauga ndandika will it's a legal document ukubatara guthii kwi wakiri akwandikire maybe akurihia maundu macio procedure icio ciothe ni ukoraga kuri angi mathiaga gutwara will icio cikaigwo bengi in a safe deposit kuri angi macitwaraga kuri ahunji yao kana kuri andu angi so ugakora formality icio andu ni makoragwo metigirite kana magakorwo na muhuthia ati riu maundu macio ri ni makuhuthira kahinda kanene no actually in reality will urabatarwo guthii kwi wakiri
within few minutes kana after kumu explainira ni aguku prepare na agituika ready agigwite uthio saine na agigutaririe gwayoge igenda kugweta maguoya ni maingi maria matumaga andu matikandike will no undu wa mwisho igenda kugweta ni ignorance ya possibilities ira ikoragwo ho thiini wa will na toguo twatariria ni ati will ni ri benefits nyingi na ni ri functions nyingi koguo kuringana na maundu maria riu twaririria muthenya wa umuthi na maria twaririe last week andu ni mandanduka kimeciria na ni maona possibilities iria ciri ho angikorwo wina will na mieke ria will ikirietaga itangikirietwo ni maundu mangi kana ni mieke ingi koguo kwaga umenyo ucio kana that ignorance ne tumaga andu mage kwandika will tondu matiramenya ni maundu mariku will ingi mateithiriria so those are just but a few fears ile itumaga andu matikandike will na nitwakiona those fears are not founded koguo kumagia no muthi ndigenda kuigwa mundu urauga ati he we ndandika will ni ngukua kana maundu macio ni tondu uge urehaga umenyo na koguo kumania no muthi na guthie na mbere andu makorwo makimenya maundu macio very true yes tareke tondu ndikwenda tuingire githomo-ini kiritaritu makiria tombe turani ucio uria nyambe ngurio kimiguria tiriri ni kuri na andu aingi muno maratuthikiriria na noko kwi mundu urakira agakiuria no wagu kwandika wiro mundu andikaga wiro akinya indo cigana atia I tend to think kaingira kaingi will andu mame quantifyaga na indo jaguo kwandika wiro ndakinya indo cigana atia no wagu kwandika wiro indo cia muthemba ucio no hote hiyo tuhutiria au kidogo. Actually that is the next topic. Yes. Kogo ndira preempt no preempt kireke ndigane na kiuria kiu njurie giki gikuritio haha mundu kuriti kwandikite githungu kiritui ekugite validity or will after death of testator dikano ranyita. That is the next topic. Thank you. No tukirikie riu tugenda kindu kitakoriri it is very important by the way guthie step by step. There is no need to rush na koguo riu maundu ma no tuthie tumaigite riu tukimenye tondu ni watwira ni twariti uhoro wa will na tukari uhoro wa bata wayo na tukari uhoro wa mawega mao tukari riu uhoro wa maguoya na maundu maria ingitwika ati ni guguthaitira hindi ongitwika ati no wahuruka maundu maria ingitwika ati wirio ni kugitira nginya family yaku barike ukiandika na tareke njurie unjire kana yo ni topic iyo egi ukiandika topic ukiandika wirio ri maguo korwo muri igana kana yo ni topic iyo egi like to get ready the next topic maybe if I can just introduce it onako tutikota kumika vomuthi tugukorwo tukiariria kindu gitagwo creation of a valid will. Thank you. Kana guthondeka will itikirikite ni kiwatho ni twakinya riu hau ukugweta oguo ri twi haria riu ho na nindetikira ati titheru thiini wa topic iyo egi maundu macio mothe na ndirecio to muhia hiyo wakwa tu ni muhia hiyo nginya wa muthikiriria tondu nake no ende kumenya. Actually it's valid tondu riu dispute nyingi iria ciumagira thiini wa will ciumagira thiini wa process ya validation ya will. Na koguo ni andu ni marenda kumenya muno nigetha will itweke ni valid ri ni indo iriku iroragwo kana ni maundu mariku igoti riroraga nigetha gutweke ri will ino no implementwo. So iyo ni topic ire tukambiriria next week na ugithie na mbere nigetha tukione kinya mundu athondekaga will atia ni mundu uriku ngithondeka will ni maundu mariku mundu aconsidaga kana will no muhako mithondeke uri wika kana muthondeke no witega kurufu ugo mumidiscuss urabatara gukorwo na andu igana ni kubatara witnesses ni kubatara gukorwo ye nyandike kana etari nyandike ni wiru mithemba igana ndararikana last time katakiuga ni etereire especially muno horo wa horo wiru ni tugakinya hau twarie ndeto cia types of wills na koguo andu no mahold kidogo hau niho turathie next. Haya kirorio I was an independent witness to a will and the family independent kana independent kana niki
and the family disputed because I was 4 times younger to the fathers. Way forward ugwicianaga kiga wega na rangoji tukahota ku understand. Leo macio nimo maundu mare tukarora na njira ndikiru kumania next week tondu leo macio actually leo hau niho tukambiriria ndeto leo no igwo cia leo ndeto cia age tonekana age factor ni affectaga will na giko ni affectaga atia neguo ciana no ciandike will andu aria metari na meciria makinyaniru no maandike will atumia ri no maandike will na ni ari history nene muno na atumia especially. Thank you bwana wakiri ni twake na twacokia ngatho ndu wa weguka tukunura meciria ugatuthomithia no gatutigana kirira kia muthemba ucio riu heana namba yaku if willing ejugaga namba ya mundu wanjirire ni personal no kimera mathaa ma kuhura na ni ndamerire tondu kuri mathaa mundu atangikihota gucokia ciuria. Very true. So namba yako ni 0727 059 050 0727 059 050 na andu no makinyite kinya ng'enda-ini ici ungithie Facebook ni wikora tho ndironire account yakwa ni jihuru no ndi na page etagwo Lawyer Anthony Wanyingi wathie kuu no wandike kiuria giaku na ni ngukihota guki address na ni ngukiona. So thank you muno, asante sana. Riu ndukigia no tukumwega ona igia no tukumwega na wauma je no ri ndugakinyira bara gatagate thiko ici tikwega ni kihugaga nima. Asante sana, thank you muno. Thank you. Na ni ndirethana na mundu ngikorwo ehotanire kanyamu haria thini wa star 462 hash and star 462 hash ndoreka na he mundu hiyo ngikorwo hihi ndiacemani